Nĩ ndũgamano gatagatĩ ka maabitha a borithi na mũingĩ mwena wa Burinda kaunti-inĩ ya Busia ĩrĩa yumanire na ndereba ũmwe wa bodaboda kũrathwo nĩ abitha wa rũhonge rwa wathani wa matũra. Arĩa meyoneire gĩko gĩkĩ marauga ndereba ũyũ wa bodaboda agũkoretwo aringa mũirĩtu ũmwe ũrĩa uma na mũithikiri na rĩrĩa arũgamire kũrora kana nĩ agurara na maabitha ya IAP moka. Alafu msichana akaanguka kando. Kuanguka kando huyu pia wakasimama. Kusimama kwanza kuongea nao, IAP wawili wakatoka pale kwa kambi yao. Mwanaume na mwanamke wakakuja pale. Wakaanza kuongea, wakaongea pale. Rĩrĩa maabitha aya mageririe kũmũikia ngono, ndereba ũyũ ageria kũrega na gacagaca-inĩ ya kũgucania niho arathĩirwo. Na huyo akakatalia pikipiki. Sasa huyu akabaki kwa mtaro hapa. Wakaenda mwingine akaenda polisi mwanaume akaenda akamshika hivi. Kumwachilia na huyu mwanamke akatoka huku akampiga risasi hapa ikatokea huku. Mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ ndũnakenio nĩ gĩko gĩkĩ. Thutha ũcio mũingĩ ũyũ werekeirie marakara mao kambĩ-inĩ ya maabitha aya o hamwe na wabici ya cibũ na mamemundia mwaki. Kuma maratathi ma bata marĩa mauma wabici-inĩ ya cibũ nginya indo cia maabitha aya o nginya ngari ya mũnini wa kamishna gũtirĩ kĩndũ kĩhonokire matũkũya ma mũingĩ ũyũ. Kamishna wa kaunti ya Busia John Chelimo ũrĩa wĩkinyirie kambĩ-inĩ ĩno nĩ ameneririe gĩko gĩkĩ kĩa mũingĩ kuoya watho moko-inĩ mao. It's unfortunate what has happened. If the other security men did not restrain themselves, we could have seen more fatalities. But God restrained everybody. You have been the destruction. Nĩ eranĩire atĩ ũthuthuria wa kinyi nĩ ũkwambĩkwo ũhoro-inĩ wĩgiĩ gĩcanjama gĩkĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.